Niĩ nĩ ndagurumũkire ngĩkora ndĩ mũbungũre mũbuto. Mũbuto nĩ mũbungũre. No to ndakomete na ngara rĩrĩa ndagarũrirwo ũguo to nĩguo ndeiguire rĩ. Mũbuto nĩ warĩ mũbungũre na ngĩũkĩra ngĩrũgama ngĩrora ndirĩ mũhutia handũ. Ngĩũkĩria mwanake ũcio ngĩmũria kaĩ kũrathiĩte to ndakora nginya nguo ci ndĩmũhingũre nguo. Niĩ nĩ ndang'ang'anire na ngĩtindĩkana na ngĩona mũrata ũmwe kũu. Okay. No kũringana na maũndũ marĩa ndonaga kũu rĩ, ona ndagaga toro rĩmwe. Okay. Tondũ ndonire nginya nĩ kũrĩ andũ marahũthĩra na kĩmwĩrĩ na nĩ mũndũrũme kwa mũndũrũme. Maũndũ mau nĩ makoragwo njera mũno. Nĩ wamenya mũthenya ũmwe ndaumĩrire rũcinĩ ũguo wĩra ngĩmaka. Nĩkĩ? Tondũ ndaingĩrire nyũmba ngĩrigwo nĩ gwakwa kana nĩ nyũmba cenjanĩrie. Ũgĩkora tũindo tuothe? Gũtirĩ kĩndũ kĩ nyũmba ĩno. Ciana itigĩtwo kwa jirani. Mũtumia nĩ athire. Indo ciakwa nĩ acinire nginya maratathi. Rĩu indo acina ciaki? Niĩ ona ndarigirwo acina ciaki. Ngũnia-inĩ akaingĩra ngũnia-inĩ ũguo. Na nĩkĩo ona ngĩra atumia mũno mũno. Okorwo nĩ ũcurĩtie ikũnia na okorwo nĩ rekĩrwo takataka. Rĩrĩa ciaga tugage nĩ ciaga. No ikũnia-inĩ rĩrĩa nĩ ũgũthiĩ ũkore irio. Rĩngĩ gwakwa mũndũ nĩ aragwaka irio nĩ marahũnire na matirĩa cia mũrara. No me maitagĩrĩra harĩa ngũnia-inĩ ĩrĩa. Ikũnia rĩrĩa rĩ niĩ njĩra atumia matige gũikia pampers thĩiniĩ. Tondũ ikũnia rĩu rĩ mwana wakwa ona nĩoĩ. Ona niĩ nĩ njũĩ na ndĩmeraga mũtikanaconokere mũndũ na mũtikanetigĩre mũndũ. Wakora hena irio rĩa. Ndakugeithia wi mwega mwendoreri wakwa na murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ngakunyita ugeni muno muthenya wa umuthi karibu sana na itanathie muno ndina undu mwega muno ndinaguo na ni ndirakoretwo ngikugwetera ngakwira ati ndina project njeru ndenda gukurehera Joska na riu muthenya wa umuthi reke ngwire maundu maria twinamo ndina project handu hega muno haha mwena wa Joska na project ino gitumi kiria kiratuma njuge handu hega he hindi twendetie broti hau 2 years ago na ni ndirathire kundu ku ndiramaka tondu uria twatigite tiguo kuri actually mundu wagurite broti hindi yo ma na no wende kwendia thaa ici ni ukuria wega tondu taru hindi yo ngiririkana broti icio twaciendagia kindu 350 but thaa ici turathire ku ndirakorire broti cirauma 750,000 na gitumi kiria gitumite kundu ku gukure na njira nene uguo ni tondu he farafara ya iranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road ndikano anyita iyo ni bypass iranyitithania Kagundo Road na na Mombasa Road ru broti ici twina cio reke ngwire undu uria mwega muno ni ati cikuhiririe farafara-ini iyo kuma farafara-ini iyo nginya broti-ini ona ndungeni na mita 50 just few meters ukoro we broti-ini icio uguo ni handu hega muno handu hena potential handu ha gukorwo hagikura muno na njira nene muno andu ni makite manyumba ma guikara hetagwo Ndobo-ini gatauni karia ke hau getagwo Ndobo-ini andu ni makite kuu gugakura ni kurakwo apartments ungenda broti ici ciho na ndiri na broti nyingi ndina tufuroti tunini muno ni ugwikirirwo mbica ciothe cia kuu wone nginya Joska uria gwakurire ni ndirathire ndiramaka farafara yo ni njega fiu ithondeketwo wega piu kindu kiria tigarite no gwikirwo rami peke yake uguo haria igwikirirwo rami hau broti cikuhaica toria cia haicire haka makis riu andu mathia kurora broti haka makis icio ci hau rami-ini ukaigwa cirauma milioni 10 undu uria ugwika ni undu muhuthu muno ukuhura namba eno ya thimu 0715 99 9909 broti ici ithona tutira kwenderia 750 director ajiriria kwendia 650,000 Kenya shillings mundu uri kugura cash mundu uri kugura na installment ciguka 700,000 urihe na mieri 6 hura namba eo 0715 99 9909 ndukareke tu please uhitukwo ni project iyo tondu ndiri na broti nyingi na ona ni no uhurire na 0724 33 33 13 ugienda broti igire kana ithatu cieho na njoke ndimwire undu ungi ndimutangathire undu ungi mundu urenda mugunda eka imwe kana eka igire kana ithatu kuria mwena wa Matu
twina migunda iyo migunda ria ndiramwirite turendagia ciringi 700 ya eka imwe na eka igiri ni rathirire riu mugunda uria ndinaguo thaa ici eka imwe turendia ciringi 800 na wi handu hega muno handu ngirima no rithie hura namba yo 0715 999909 kana 0724333313. Another thing ni kuambia kama wewe uko hapo, wewe ni mzazi ama wewe ni unaweza kuwa unataka kufanya anything to do with video shooting, video editing, film production, DJing, photography, hizo zote na bado unaweza taka kufanya vitu kama graphic design, animation, 3D, 2D, fine art, unaweza tutembelea hapa kwetu katika hizi studio zetu. Tunafundishana hizo vitu zote na mtu akimaliza kusoma tunakupea certificate. So kama wewe ni mzazi na uko na kijana wako ama msichana wako alimaliza form 4 anaweza taka kutujoin, anaweza kuja hapa tunasemanga tunafanyanga ile inaitwa hands on training. So ni mwalimu ana deal na student one on one. Kama ni kamera tunakufundisha kutumia kamera vile inafaa, editing, hizo vitu zote tunakupea ile kitu inafaa, ile kitu unapata kwa ground. So ukitaka kutufikia unaweza tupigia na hii namba 0724333313 0724333313. Asante sana. Andako gethimo roreri kuni kujereirwo Uko tuli na hamari twajitagwo Joseph Kime wa Mbua. Okay. Tuciaritwo gwitũ twaciarirwo tũrĩ atatũ. Okay. Ciaritwo niĩ na sister yakwa na brother yakwa ũmwe. No nĩ agĩthire ndĩ mũnini. Brother yaku? My brother athire ndĩ mũnini. Agĩthie tũtimenyaga kũrĩa athire. To nginya rĩu hau nginyĩte ndirĩ ndamuona na maitho. Okay. Na twatigirwo na sister yakwa na nĩ acokire akĩhika. My sister hikai ni ndaikaraga gwake na arĩ na ciana ingĩ. Rĩu kũu gĩtũmi kĩa nyume kũu ndonie mũthuri wake ndarandeithia. Gũteithia tate wathiĩte ũteithio nĩ mũthuri wake? Ta mathomo. To my sister njĩrĩte no njikare gwake. Rĩu no niĩ ndĩ gwake rĩ ndĩrona ciana nĩ irathiĩ thukuru, niĩ ndirathiĩ thukuru, ona kũrĩa ndirarĩa ngahũna. Hau na hau ngiuga nyumagare. Hau na hau nĩho ndaumire ngĩjiunga na Street Boys na ngĩambĩrĩria gũikara maica ma taũni. Okay. Maica ma taũni nĩ njikarĩte na nĩ tũgiĩtwo nĩ thirikari na heho mũno ndĩrĩo maica-inĩ macio ma taũni. Hau na hau nĩho ndoire ikinya nyambe njoke ngethe my sister. Kũrĩa wamũtigĩte? Kũrĩa ndamũtigĩte. Ndacoka gwetha my sister ngĩkora nĩ athire na ngĩgeria kũũria kũu ngĩigua ndonekaga. Athire kũ nake? Ndimenyaga kũrĩa nake athire. To na cukuru ĩrĩa ciana ciake ciathomagĩra ndageretie gũchunguca ũguo ngĩona matirĩ kuo, matithomaga. No we nĩ ndĩmwethete mũno na ndamwaga nĩ ndacokire na taũni. Okay. Ngĩamũra gũikara maica ma taũni. Hau nĩ ndaikarire taũni na Street Boys wenzangu o tũkĩrĩa maisha nginya hagĩkinyĩrwo nĩ handũ nĩ ndathiĩ mũkawa-inĩ ũmwe wĩtagwo Njiva G Nairobi. Rĩu to nĩ twagĩthiaga gwetha irio dustbin-inĩ cia kũrĩa tũtiarĩ na nyũmba tũngĩikara, twakomaga nja baranda-inĩ. Tũkĩambia wiki ĩno ĩngĩ kwĩ Monday nĩ ndonire ngari ya rũgama harĩa tũikaraga, to tũikaraga tũkorwo twakĩte na menyore ũguo. Ngĩigua twetwo tũgĩtwo ithuothe tũgĩciri na Wasamaria wema to nĩ mokaga magatũteithia, matũhe gĩa kũrĩa, nguo na ũrĩa ũrenda gũthiĩ cukuru. Rĩu niĩ ndeciragia no andũ ta acio maratwĩta, no niĩ ndacokire ngĩigua marĩtwa makwa ndetwo Joseph Kime wa Mbua, ngĩtĩka ngĩrwo endio tuko na nja na wewe. Ngĩmoria nĩkĩ, makĩnjĩra hena thimũ wĩnayo na thimũ ĩyo nĩ gwetha tũretha, nĩ tũmĩethete mũno na mwene nĩ kũhũrwo ahũrirwo, na ahũrirwo nĩ anake 8. Agĩtunywo thimũ ĩrĩkũ? Thimũ ĩyo. Niĩ ngĩruta ngĩrũgama ngiuga atĩrĩrĩ, thimũ ĩno niĩ ti gũtunyana ndunyanĩte, thimũ nĩ kũrogota ndĩrarogotire. Na nĩ ũndũ ici nĩ thirikari na tũtiamenyaga magĩkĩrĩte nguo cia raia makĩambia kũnyita wenzangu na gũtũhũra. Niĩ ngĩmera mũtikae kũhutia mũndũ, thimũ niĩ nĩ ndarogotire na ndingĩtĩkĩra gũkua na mũndũ.
tondu aya matiarĩ ho ngĩrogota na tondũ nĩ mahatiakĩrĩ mũndũ ũngĩ ngĩrogota thimũ ĩyo niĩ ngĩmera thimũ okorwo nĩ niĩ mwĩna bata na nĩ thimũ nĩyo ĩno na ndirarega na ndarogotire na no ndĩmũtware nginya kũrĩa ndarogotete thimũ ĩrĩkũ thimũ ĩno makiuga we ona gũtirĩ gũtũtwara tũgũgũtwara ũhingĩrwo nginya ũkaruta arĩa mwahũrire nao mũndũ ũcio thimũ niĩ ngiuga nĩ ngũgĩtindĩkana na maica macio tondũ kũrogota na hatirĩ mũndũ ũranjĩtĩkia ndageri gũkwĩra ndwanjĩtĩkia na mũthigari ndangĩgwĩtĩkia tondũ ndarĩ ho kĩrogota niĩ ngiuga nĩ ngũng'ang'ana na cira ũcio ndatwarwo thĩiniĩ ngĩikara rũmande wiki ĩmwe ngĩona ndĩrateceka mũno niĩ ndathiĩ igoti-inĩ ndathomerwo nĩ njanji ngĩoya guoko igũrũ ngĩra njanji niĩ thimũ ĩno nĩ kũrogota ndarogotire na thimũ ĩno ndikũrega njuge nĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ nayo thimũ ĩno nĩ ndĩranyitirwo nayo na nĩ ndarogotire na nĩ ndĩrahũthagĩra na niĩ ndiahũrĩte mũndũ njanji agĩthomera akĩnjĩra mwene thimũ ĩyo nĩ kũhũrwo ahũrirwo na agĩtunywo mbia na agĩtunywo thimũ na indo ciake cia wĩra ikĩũra gĩbandĩ na dokumenti ciake ikĩũra mbia rĩu ũrerwo atunyirwo cigana matiaugire mbia iria mũndũ ũcio atunyirwo niĩ ngĩtĩkĩra ngiuga atĩrĩrĩ hatirĩ mbia niĩ ndonete no thimũ niĩ nĩ yakwa nĩ ndarogotire ĩno nĩguo njanji athomeire akĩnjũria cira ũyũ nĩ ũgwĩtĩkĩrana naguo kana ndũgwĩtĩkĩrana naguo niĩ ngĩra njanji niĩ ndetĩkĩra cira na kwarĩ 207 na kũu rĩu hau na hau nĩ ndoirwo ikinya na ngĩohwo ndohirwo mĩaka 8 ndohirwo kĩoho kĩa mĩaka 8 na ndiakenire mũndũ ũrĩa rĩu mwene thimũ nĩ agũka handũ ũmuone kana mwene thimũ ona ndiamuonaga mwene thimũ acokire kumĩra ndagĩka ya mũico ndarĩki kuohwo igoti-inĩ mũthigari ũmwe nĩwe wanjĩrire ũcio nĩwe mwene thimũ ngĩmoria mwarega korwo nĩ mwene thimũ twarie nake nĩkĩ warĩkia gũtuĩrwo ndarĩki gũtuĩrwo mũthigari akĩnjĩra tondũ nĩ ũtuĩrĩirwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ niĩ ngĩtindĩkwo njera na ndathiĩ njera ndahĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno tondũ ndathiĩ njera ndarĩ mũgeni na ndarĩ o mũnini ndarĩ na mĩaka 18 ndakorire andũ kuu arĩa mohetwo makĩnjĩra ndũgame njuge ndehetwo nĩkĩ kũu tondũ nĩ gũkoragwo kũu thĩiniĩ ta mine charge makoragwo me kũu thĩiniĩ rĩu niĩ ndaingĩra njera ndaugire niĩ ndathitangwo nĩ thimũ ya kũrogota na nĩyo yandehe haha makĩnjĩra ndũgũkĩmaka we ũkũng'ang'ana ũtindĩke nĩguo ndũkanarogote kĩndũ rĩngĩ thĩ wona wakĩona-rĩ we ũkũbindwo ng'ang'ane kana ũngĩkorwo wĩna mũndũ wanyu akũrutĩre mbũndi tondũ mbũndi ndetĩtio 300,000 ngĩrigwo 300,000 nginya nguo ndirahota kwĩgũrĩra ingĩruta kũ niĩ ngiuga reke njĩtĩkĩrane na cira ũcio na rĩu tondũ kũu njera nĩ ndateceka mũno na tũmaũndũ twĩkuo tũtangenirie tondũ niĩ ndaingĩra njera ndiarĩ mũrata ndirĩ ona mũndũ ona ũmwe nona andũ anyu rĩu ndũrĩ atĩ mũndũ ũngĩũka gũkũrora ndirĩ ona ũka naũ ũngĩũka kũndora ndĩ kũu njera rĩu nĩ ndaikarire ngĩnina wiki ya mbere ngĩnina wiki ya kerĩ ngĩrwo we wĩ mũgeni nĩ ũkwamba gũthambathambia kĩoro kĩu ta mweri ũmwe kĩoro kũrĩa andũ marathiĩ kũrĩa andũ marathiĩ tondũ rĩu kĩoro nĩ harĩ mũndũ ũkoragwo ho wĩtagwo kairũ wa kũrora ũtheru wa kĩoro niĩ tondũ ndiakĩmenyaga nĩ ndaingĩrire na tari na ngĩriganĩrwo nĩ gũtiga tari mũrango-inĩ ngĩingĩra nacio ngĩrwo rĩu we ona twakwĩra ũgũthambia kĩoro kĩu wiki ng'ima tondũ gũka na tari gũkinyanga mbere-rĩ nĩ ũru na nĩ mahĩtia tondũ no ngorwo ndĩna irio ciakwa rĩceni yakwa ĩgwe hau ona na nĩ ũkinyangĩte na iratũ ciuma kĩoro mũndũ ũcio ndangĩrĩa nĩguo niĩ nĩ ndang'ang'anire na ngĩtindĩkana na ngĩona mũrata ũmwe kũu no kũringana na maũndũ marĩa ndonaga kũu-rĩ ona ndagaga toro rĩmwe tondũ ndonire nginya nĩ kũrĩ andũ marahũthĩra na kĩmwĩrĩ na nĩ mũndũrũme kwa mũndũrũme maũndũ mau nĩ makoragwo njera mũno rĩu nĩguo kamwana kau twamenyanĩte nako kanjĩrire atĩrĩrĩ gũkũ nĩ njera na njera gũtiendaga mũndũ wĩna nda nene nĩ ũthime nda kĩrĩa waheo iganĩra nakĩo tondũ ta rĩu aya ũrona maikarĩte kũrĩa mũrango-inĩ mine charge nĩ ũrona mararĩa irio nyingĩ acio nĩ maikarĩte njera mũno nĩ moĩkaine
na nĩ ngima ciao nĩ cirehagwo rĩngĩ nĩ abungwo manyitĩtwo nao magĩtĩkĩra wĩra no niĩ ngiuga nĩ ngũgĩtindĩkana na ration ĩno yakwa no mĩtugo ĩno tondũ ngenirie rĩ no ndacokire ngĩũria mwanake ũcio atĩrĩrĩ na nĩkĩ thikũ ici tondũ ũtukũ nĩ ndĩronire na ndeyonera na maitho makwa he mwanake ũrahũthĩra ũrĩa ũngĩ kĩmwĩrĩ akĩnjĩra gũkũ ndũkanetĩkĩre gũtuo kirina wa mũndũ atĩ ũmũthambagĩrie mĩrũrũ ĩyo yake tũmĩtaga mĩrũrũ ĩno twĩkagĩrĩrwo irio ũkamũthambĩria no akũnyite akũhũthĩre kĩmwĩrĩ na agwĩkĩrĩre ndawa no wĩkĩrĩrwo ndawa ũcũnge ũkome akunyite wacũnga no menye akũnyitwo na mũthigari ũkona warũgamĩra ibuku-inĩ uge nĩ nyitirwo ndagwĩtĩkĩra to hatirĩ mũira ti mũndũ ũronire ũkĩhũthĩrwo ũguo mwanake ũcio akĩnjĩra we ona wetwo nĩ in charge kaba ũthurumwo ũrĩa ũkũthurumwo no ndũkathurumio kĩmwĩrĩ to gũkũ nĩ andũ aingĩ ũrona kuu mena mĩrimũ na mĩrimũ ĩyo ndũingĩrĩte nayo njera to ũkĩingĩra njera nĩ ũthimagwo hatirĩ mũrimũ ũtathimagwo hatirĩ mũrimũ wonekane kana wĩ mũrwaru na kĩrĩa ũtahũthagĩra nĩ rĩngĩ kwĩ mũndũ ũtahũthagĩra nyeni ta thũkũma rĩngĩ kwĩ mũndũ wa research rĩu mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ wenda wega tũirio tũrĩa wanyita harĩa iganagĩra natuo ndũkende kũrĩaga irio cia andũ ona waheo nĩ mũndũ kĩndũ ndũgetĩkĩre niĩ ngĩra mwanake ũcio nĩ ngwĩyũmĩrĩria na akĩnjĩra nona haha ũbangĩtwo gatagatĩ haha hetagwo pipeline rĩu aya anene nona makomaga na gũkũ ithuĩ tũkomaga gatagatĩ tũrekagia kamũkondoro kamwe tũtirĩ mũrĩngĩti tũkehumbĩra rĩu niĩ ndamũria nĩkĩ andũ aya marahũthĩra na kĩmwĩrĩ kĩnjĩra ũcio ti kwenda gwake nĩ nda yake aramũtongoria to we wa kũiganĩra nĩ karation karĩa wekĩrĩrwo harĩa no nginya ũrĩhũthĩka kĩmwĩrĩ gũkũ nĩ njera gũtirĩ mũndũ wokire na mũndũ wao kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ niĩ ndaikarire na mwanake ũcio tũcoka in charge akiuga nĩ ndĩraria maũndũ maingĩ kĩhũrwo transfer ngĩtwarwo kũ broko ndatwarirwo rĩ mwanake ũcio ikaraga rumu ĩrĩa ikaraga akiuga ĩhĩ mwanake ũyũ onokorwo nĩ mũgeni mũnengere injikarage nake kũ gũkũ rumu ĩrĩkũ rumu ĩno na mwanake ũcio akĩnjĩra nĩ ikaikarĩte njera to we nĩ aninĩte mĩaka 3 ohetwo mĩaka 6 we nĩ aninĩte mĩaka 3 akĩnjĩra niĩ ũguo ũranyona na afya yakwa ya mwĩrĩ ũguo ndaingĩrire gũkũ ndaingĩrire hana ũũ ndarĩ mũhĩnju no nĩ kũiganĩra na wetĩkĩra kũiganĩra nĩ gũtindĩka na ũtindĩke kĩoho gĩaku nginya ũkarĩkia kĩoho gĩaku hau na hau nĩguo mũthenya ũmwe tũgĩkĩrĩrwo ũcũrũ rĩ in charge wa kũu broko akiuga atĩrĩrĩ na kamwana gaka nĩ hĩndĩ karokire na nĩ kageni gũkũ kena maũndũ maingĩ nĩ karararia na thigari nĩ karororio ciũria nĩ thigari to gakiuga nĩ tũkĩendagia kĩraiko to kũu ndonire nĩ kũrendio nginya kĩraiko ũtangĩmenya na nĩ njera kĩingagĩra atĩa rĩu niĩ ngiuga ndigũgĩbuatĩra maũndũ maya maingĩ ma iraiko kana kĩreke niĩ ndĩikarĩre rĩu nĩguo kijana ũcio ndeteire ngĩtuĩka ona nĩ ndĩthiaga na machera maya ma kũgaya irio to ngĩkĩrĩ mũbungwa tũgagĩkuaga irio machera tũgatwara irio nginya mũrango-inĩ wa kũrĩa kwa Rũmande kwa andũ arĩa matohetwo na ngĩtĩkĩra no in charge ũyũ wa gũkũ broko ĩno ndatwarirwo rĩ irio citũ to tuokire tũkĩingĩria rĩ nĩguo twambĩrĩrie kũgaya cia angĩ rĩ twambaga kweheria citũ andũ arĩa makuaga machera macio rĩu tweheria irio citũ twaiga kũu rĩ na kwarĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ rĩ tũgĩthiĩ gũthambia indo tũgĩcoka rĩ ithuĩ ti tũkĩrĩe niĩ nĩ ngĩrĩa na to niĩ ndiakĩmenyaga irio icio no cikorwo ciĩkĩrĩtwo kĩndũ no ndĩnake nĩ mũrata rĩ na nĩ arĩa niĩ ngĩrĩa ngiuga ona ndigũkorwo ndĩna wasiwasi to nĩ nyonire mũrata ũkũndeithia niĩ ndarĩa rĩ ndambĩrĩirie kũigua ngĩrĩo nĩ mũtwe gũcũngacũngĩrĩra ũguo ngĩũria mwanake ũcio na nĩkĩ na nĩ twarĩkia wĩra tene ũmũthĩ na tũtinagĩtinda riko ndĩrarĩo nĩ mũtwe kĩnjĩra we kĩrĩa ũgwĩka rĩ we ona gũtarĩrwo wĩnyũ gũtarwo wĩ nyũmba ndũgũtinda ũkiuma nja nĩ kuma na ithabu rĩaku ngĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ nokorwo nĩ gũkĩoneka nokorwo no ndawa ya mũtwe to gathibitarĩ karĩ kahinge kau gakoragwo hau ngĩti-inĩ mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ we wĩyũmĩrĩrie nĩ ngũmenya ũrĩa
ngumenya uria ngwika mwanake mathabu makioyo ona ithabu rikirika hau na hau mwanake agicoka akinjuria uraigua atia muratha ici irio na irio ni inemire ndinahota kunina irio ini chaji ucio akiuga we nituguteithia no maundu ma kwaria na thigari ati muthigari agwita kuria kire kuri ugukuria kuhana kana ni urathurumio kana niki utige kuheana maundu maitu kugithe coro uria naguo niguo riu agikirite ndawa ni ndanyua coro uria twakoma ri rugo wikirire no ini chaji ucio ako broko ini chaji no mufungwa ni aria mathiaga na mathabu ni mundu ohetwo kioho kiraihu ni stage 4 okay macabariga wohwo ri ugithi kurikia kioho giaku ri ukowe trusty riu ni uthianagia na thigari na ithabu ria wodi irio ri rumu irio ri ni uraheana ithabu ria rumu irio ri he ni ndakomire utuku ucio na tondi akimenya ni kinjikirirwo ri ni ndagurumukire ngikora ndi mufungure mubuto mubuto ni mufungure no to ndakomete na ngara riria ndagarurirwo guo to niguo ndeiguire ri mubuto ni wari mufungure na ngiukira ngirugama ngirora ndire muhutia handu ngiukiria mwanake ucio ngimuria kae kurathiete to ndakora ngina nguo ci ndi muhingure nguo akinjira toko ni gukingiria mundu ngimuria kana niwe ninge wake njoka thutha akinjira ti ninge mwira ni ndetigira kigitumi kia ngucuku tondu we niwe murata wakwa atiri mundu ungiuma na kuu oke tiga we kana we ucore na mundu na kuu akinjira wi muhutie ngimura candire muhutie hau na ithabu rigikwo ngirugama ngiurio kuna mtu akona shida ngirugama ngiuga mimi niko na shida mimi usiku nilikuwa nimelala na nimepata nimefunguliwa nguo muthigari ucio ri ngiamenya ni mawaine na maini charge maya muthigari ucio akinjira we kijana umekuja juzi na umeanza kuleta vita za kupiganisha sasa umeanza kupiganisha hiyo room na tulikutoa ile room nyingine ngimwira hapana nitaita karaoke kamwana kaugetagwo karaoke ruga kamwe nako gaka twinako akuja aseme ukweli karaoke okaugire ule ni chaji wa huko block huyu alipokuwa na umo na kichwa juu ya chakula yenye alikula lunch ni kama alikuwa amewekewa okay hata hiyo uji yenye alikunywa mimi najua ni chaji alimwekea dawa na alikuwa anataka kumtumia kimwili mimi si mgeni hapa ule niguo muthigari augire atiriri hata wewe karaoke tutakutoa kwa machera juu umeanza kuleta furugu unaanza sasa kupiganisha umeanza sasa kupiganisha in charge na huyu mfungwa mwenzako ngimwira hapana kenye itafanya tutaenda baka kwa ofisi okay tutaenda baka kwa ofisi tuelezee mkubwa twathia we munene ngikimwira na ngimutariria mathina makwa akinyandikira karatathi akinjira nyingire kwa ndagitari ngingira kwa ndagitari agithima akinjira na akindora akiona ndire muhutie ona ninge mwira hata mwili yangu vile naisikia juu sikuwa nimetolewa nguo yote sijaguzwa na mtu but nilikuwa nimefunguliwa nguo na niki gikwenda guthi na mbere hihi kana okadeno mwinayo aca tio ni amenyire ni in charge to niyo in charge ni mwaganu ni amenyaga to ni arehage tumwana orio akauga uni kirina wangu na wewe wigwitikira ati wi kirina yake ni uri muthambagiria tumiruru no mewe ni akona irio nyingi ngina ngima ni arendia kuu riu wewe wigwitikira ri thigari tikona undu ungi nawe ciuga ulikubali yani likubali uguo niyo yageretie ni in charge ucio wageretie ni endaga kunyita ani thurumu kimwiri no riu mwanake uyu ni murata wakwa ni aramenya riu tondu ari hau abici-ini ni ndauma thibitari thiini akinjuria werwo atia ningimwira ni ndathimwo ni ndagitari na akinjira ni ngingira njera ni ndathimirwo na ndiari na murimu no tha ici to ni ndaingira na ndathimwo ri anjira no after 3 days niguo ngathie turore matokeo maitu no ni ona ndire na murimu to ni athecire kiera kinduta thakame agikira kanyamu-ini kangi uguo akirora akinjira ni goka raini imwe no after 3 days njoke kuu riu ithuĩ tũgĩcoka na mwanake mũthigari mũnene wa njera akiuga atĩrĩrĩ rika rĩrĩ nini rĩ kumia mĩaka 19 gũthiĩ ũguo nginya 20 metherwo rumu yao
Wewe wali category-inĩ ĩyo. Rĩu niĩ ndarĩ category-inĩ ĩyo tondũ ndarĩ na mĩaka 18. To gwatuĩkire abungu aya nene nĩ mathurumu imwe na ici nini. Rĩu mũnene wa njera akĩra mũthigari ũcio atĩrĩrĩ, huyu mwende mumpeleke Ukimbizi. Kwĩ wodi yetagwo Ukimbizi. Iko na TV nao vijana wadogo usanye wenye wako Ukimbizi wote wakubwa waletwe juu au wadogo wateremshwe chini. Rĩu niĩ ngiuga njikũrũke kĩenda. O tũikarĩte na mwanake ũcio rĩ, tũrĩ o kũu rĩ, tũikarĩte kũu, o ini charge ũrĩa wendaga kũngeria ndatigithĩirie no anyitire mwanake ũngĩ na ndiakenire to nĩ ndoririe mwanake ũcio na mwanake ũcio ngĩmwĩra we nĩ wamenyaga mũndũ ũcio ti mwega na nĩ ũranjĩra ndĩ irio aretĩkĩra kũhe nĩkĩ. Okorwo nĩ ũcũrũ niĩ njũĩ wagaĩrwo harĩa ũbatiĩ kũrĩa kĩrĩa gĩ gĩaku. Kĩnjĩra niĩ ndirĩ maraika menye kana nĩ atwĩkĩrĩire to tuma nawe wĩra niĩ ndũnandiga gũkũ tũigire irio na twathiĩ. We ũndũ ũrĩa tũgwĩka gũkũ twarehwo rĩ tũrĩikaraga na thayũ gũkũ. Hau na mwanake ũcio no anyitĩte mwanake ũngĩ no ũcio arĩ mũnene no nĩ amũthũkĩtie to nginya kĩrĩa nĩ aumanĩte na gũkũ thutha tuonire akĩtwarwo thibitarĩ. Ngai mwanake gwĩtuĩka rĩu no agĩtwarirwo kũrĩa rũgongo kũrĩa Maini no Maini nĩ kũrĩ njera nyingĩ. Agĩtuĩka no arutirwo atwarwo Capital to nĩ athũkire mũno. Rĩu atwarwo Capital rĩ ũyũ wathũkĩtio rĩ auma kũrĩa thibitarĩ acoka rĩ auma gũkũ thibitarĩ rĩu atwarirwo General ndatwarirwo gathibitarĩ kau kanini to nĩ ngari yetirio agĩtwarwo General. Acoka augire njera ĩyo nĩ tũrathurumio mũno above kwambĩrĩria anake aya anini we woka akauga ona thaa ici ndĩna tũteru ingo ndiarĩ marũagĩra mũndũ makauga huyo kijana ule anaonekana ni mdogo anaweza kuwa kirina wangu. Na tondũ makĩrĩ na mbia rĩ mũthigari ona thigari icio cirĩ kũu nja nĩ iramenya to ndarigirwo ngina iraiko icio cingĩraga atĩa no cirehagwo no thigari nĩguo to nĩ cudi ile ngona mũthigari akĩneo mbia ũtukũ na ngarigwo aratũmwo kĩ. Hau na hau nĩ ndatindĩkanie na kĩoho kĩu gĩakwa kĩa njera. Ũkĩonaga maũndũ macio mothe? Ngĩona maũndũ mau na ngĩgerera mathĩna maingĩ mũno itarĩ ndona nginya mũndũ witũ. Ndũona nĩ mũndũ ũrĩkũ? Tona mũndũ no maita na brother yakwa. Nĩ morire? Nĩ mathire. Rĩu niĩ ngĩikara na ngĩng'ang'ana na kĩoho gĩakwa nginya ngiuma. Ndauma mĩaka 8. Miaka 8 ndohirwo miaka 8 to nderirwo hiyo ni robbery. Juu kama huyo mtu mngeamuua hiyo ni robbery kushika mtu shingo na mnamnyaganya. Niĩ tondete kanina kĩoho gĩakwa rĩ na ngĩona thigari ici ndĩraciĩra ũndũ hatirĩ mũndũ ũranyita rĩ ngiuga niĩ mũteteri wakwa no Ngai. Nĩguo To Ngai nowe wakĩonire ũrĩa gwathire nginya ngĩkarogota thimũ ĩyo. Niĩ ndagĩcokire na ngiuga ndigũkua ngoro nĩ ngwambĩrĩria gwetha andũ aitũ. Nĩguo Ngĩetha my sister ngĩmwetha ngĩigua thire Mombatha. Rĩu nĩ wakwĩra kana no andũ hihi fununu? No andũ kũu fununu kũrĩa rĩu nĩ amere makĩrutaga kũndũ kwarĩ kwa ngũkũ hau ha mĩeco. Rĩu niĩ ngiuga nĩ ngũkĩmwetha ona Mombatha ti atĩ angĩkorwo nĩ nginya Nairobi Mombatha ndingĩkanaremwo nĩ gũkinya. Nĩguo Niĩ ndokire ngĩcoka street ngĩamba ngĩikara street ngĩcoka Nairobi na ngĩkora anake arĩa twaikaraga nao na makĩnyita guoko makĩngũrĩra nguo tondũ nguo iria ndaumĩte nacio njera ciarĩ na ndaa mũno. Ciarĩ na ndaa ũcio wĩ nacio gũkũ? Ciarĩ na ndaa mũno makĩnjĩra we rĩu ona wakomania na ithuĩ nĩ gũtwambũkica ndaa mũno ona kaba kũrĩo nĩ cia gũkũ gũkĩra kũrĩo nĩ cia njera. To njera ndũngĩũraga ndaa ona ya kũrũma kaba ũhure ya kũrũma ũmenye kĩoro wiki ng'ima nĩ ũgũthambia. Ũngĩtio mĩũrage ũkĩoneka nĩ wenzako. Maugaga wenzako kana mũthigari? Wenzangu mũthigari ndana thĩna maugaga icio nĩ ng'ombe ciao na nĩo maciheaga irio. Nona rĩu nĩ watho waya na nĩ anene nĩ ũretigĩra. No nake arĩo ndagũciũraga? Onake arĩo ndagũciũraga. Rĩu makĩnjĩra we nĩ watindĩkanie na kĩoho na nĩ wekire wega tondũ akuire na ithuĩ. Nĩguo ndaugire twarĩ nawe na korwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩngĩ no uge twarĩ naya nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩra. Niĩ ngĩmera niĩ ndĩ mũndũrũme na niĩ ndũgamaga na ma.
gutire hingo ingĩũka ngue nawe njuge atĩ we tũrarĩ nawe na hatirĩ handũ tũrarĩ nawe nginya ngĩthiĩ kũrogota nĩguo ona rĩu ndagĩcoka gũkũ rĩ ngĩambĩrĩria life yakwa ya kũrogota scrap tondũ niĩ ndĩrerete na kũngania scrap ngĩambĩrĩria kũngania scrap cotton mahĩndĩ plastic nĩ njũĩ gũtabautisha hau na ngĩcoka street Nairobi Nairobi nĩ ndaikarire street-inĩ tũgĩikara na anake tũgĩikara kinya handũ to tukĩrĩ na airĩtu o kũu airĩtu nĩ aingĩ na ndakĩona nginya wenzangu arata makĩnjĩra we ndwĩcanũre na nĩwakĩona kahiki gaka niĩ ngiuga ona okorwo no mũhiki rĩ no tũikaranie ndikũrega ngĩnyita kairĩtu kamwe getagwo Lucy Njoki o kũu street-inĩ tũkĩambĩrĩria gũcaba na mũirĩtu ũcio mũrĩ o kũu street-inĩ tũrĩ o kũu street-inĩ tũkĩambĩrĩria tũgĩcaba nake rĩu we ngĩmwĩra tondũ nake no akĩũnganagia scrap na hatikĩrĩ handũ hangĩ tũngĩrĩa ndirĩ na wĩra ti handũ nyandĩkĩtwo wĩra ngĩmwĩra we ũrĩkua plastic niĩ ngakua mahĩndĩ na scrap cuma mĩcumarĩ mahĩndĩ watwara kũ mahĩndĩ ndatwara o Nairobi gũthima mahĩndĩ nĩ magũragwo nĩmo mathondekaga tũkombe tũtwa kaurũ mahĩndĩ kiro ĩmwe nĩ ciringi 5 kiro nĩ ciringi 5 rĩu tũkĩambĩrĩria maica na mũirĩtu ũyũ tũkĩambĩrĩria maica ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ andũ anyu kĩnjĩra ĩ niĩ nĩ ndĩ andũ aitũ andũ anyu makoragwo kũ kĩnjĩra makoragwo Limuru ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ twakĩhikanirie rĩ na niĩ ndikĩrĩ na andũ aitũ rĩ no ũnyonithanie na andũ anyu kĩnjĩra niĩ tondũ ndirĩ mami no baba na baba aitũ nĩ anyuaga njohi mũno rĩu kairĩtu kairĩtu na gĩtũmi kĩa nginya ndĩnjiuge street rĩ to baba aitũ ndarũgamire na niĩ ona mũthomithirie ngĩmwĩra tũgũthiĩ o kũu twaingatwo rĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka tũgĩthiĩ nginya tũgĩikara ta wiki igĩrĩ mũirĩtu akĩnjĩra rĩu no tũthiĩ tondũ ndagĩcokanĩrĩirie tũbia tũgĩthiĩ Gĩkomba guo kũu no tũkĩgũraga 10 thiĩ agĩcagũra ciake na nĩ ngĩcagũra ngĩruta makuo marĩa ndekĩraga mena wĩiro tondũ nguo cia kũndũ ngĩgĩikara na nguo theru no ĩrĩnyita wĩiro nĩ ũndũ wa scrap mũirĩtu tũgĩũka nake nginya kwao twakinya kwao tũgĩkora ithe nĩ endirie broti mũgũnda nĩ endirie na agĩthiĩ akĩnjĩra mũirĩtu rĩu no ũndũ kũrĩa tũngĩteithĩka no anga gwa cũcũ witũ Mũrang'a ngĩmwĩra Mũrang'a nĩ mũrĩ cũcũ wanyu tũgĩthiĩ nginya Mũrang'a rĩu twakinya Mũrang'a rĩ nĩho ndaiguire mũirĩtu ũyũ akĩrĩra cũcũ wao mwanake ũyũ nĩ ahikirie na tũikarĩte nake na ti mwanake mũru tagwo Joseph Wambua cũcũ akiuga ĩ baba wanyu nĩyo mwanake mũirĩtu akiuga niĩ ona ndathi mũciĩ ndakora kũu nĩ kwendirio na baba wanyu na ithe ndiakwĩrĩte ti mũndũ mwega rĩu ũndũ ũrĩa mũgwĩka mũrĩgĩikara kanyũmba karĩa ke harĩa riko niĩ tũgĩtindĩkana na mũirĩtu thutha wa thikũ ta ithatũ ngĩigua akĩra cũcũ wao atĩrĩrĩ nĩ cũcũ na niĩ ndaigua ndĩ mũritũ akĩra cũcũ ũraigua tarĩ mũritũ nĩ ũthimĩtwo ca ndithimĩtwo no kũringana na ũrĩa ndĩrarĩa gũtinda ngĩira ngoro gũtahĩka ndiraigua ta ndĩ sawa na mwĩrĩ wakwa ti ta ũrĩa ndĩrarĩ mbere-inĩ cũcũ akĩmwĩra auma ngwatanĩro nĩ egũka nĩguo amũikũrũkie thiĩ thime ngĩra mũirĩtu nĩkĩ ndona mũikara na cũcũ wanyu mori hau na ndona cũcũ wanyu tamaka mũno mũirĩtu akĩnjĩra wacha nikuambie mimi niko na mimba mwĩra uko na mimba yangu ama ya mtu mwingine kĩnjĩra mimba nĩ yako niĩ ndiakararirie niĩ ngĩmwĩra nĩ sawa no irathimo kuma kwĩ Ngai angĩkorwo gaka twĩnako kamwe nĩ wagĩa ihu no tũkũng'ang'a ngĩkiuga kĩreke no mũtiagĩte ihu rĩngĩ tũtiagĩte kangĩ ngĩkiuga reke ndute magũrũ ngũnia ng'ang'anĩre kana karĩkũ gaka na tũtitiganĩte na mũtumia nĩ nyendete tondũ ndandigaga twathiaga nake na ikũnia o tũkuĩte ikũnia ũguo ona mwĩgũ cũcũ wanyu ona twĩ kũu to rĩu cũcũ gũtikĩrĩ kĩndũ irio nona cũcũ ndũngĩgĩthiĩ kũmũtegemerera o mũthenya na tũbebe rĩngĩ ndarĩmĩte aramwĩra mũthi mũgathĩithie tũbebe niĩ ngĩcanũra mũtumia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we ũndũ ũrĩa tũrĩkaga tũrĩthiaga tũkongania scrap
tukendia ithuĩ tugoka tukagũra mũtu wa gwitũ na tukagũra gwa cũcũ tũgĩtindĩka na mũtumia ũcio wakwa tũgĩtindĩka akĩnjĩra atĩrĩrĩ no tũthiĩ twethe maica kũndũ kũngĩ gũkũ nĩ gĩcagi mũno mene agĩikarangĩte taũni na wĩgũcama maica ma taũni kuma hau nĩ hinya to rĩu nona gũkũ tũrarĩa rĩngĩ gĩtheri nĩ ndio mwakoragwo gĩcagi kĩrĩkũ twakoragwo Mũrang'a okay rĩu ngĩmwĩra ithuĩ tũgũcoka Nairobi tũthiĩ twambĩrĩrie maica kũ twambĩrĩrie maica Nairobi rĩu ithuĩ tũgĩcoka Nairobi twacoka Nairobi tukiambĩrĩria maica tũgĩthiaga ndanginya gĩkinya rĩa mĩeri 8 mũirĩtu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa ngĩmwĩra tũgũgĩthiĩ rĩ tũkarore andũ aitũ kana sister yakwa nĩ akĩonekire handũ nĩguo twacokire tũgĩikũrũka tũgĩũka nginya Rĩmuru tũgĩikaikara ta thikũ 3 tũcoka tũgĩikũrũka tũgĩthiĩ Maĩ Mahiũ nakuo nĩ tũikarĩte tũcoka hau nĩguo twacokire Naivasha tũgĩthiĩ Kĩhoto ngĩgeria gũcaria sister yakwa ngĩona ndiramuona ngĩra mũtumia wakwa rĩu maica maya ũramona atĩa mũtumia akĩnjĩra maica maya nĩ maritũ na kaba twĩ handũ tũreka atĩa tũrona kanyamũ ngĩra mũtumia we ũrĩa tũgwĩka rĩ we tũkũng'ang'ana tũcokanĩrĩrie mbia twethe kanyũmba tũkombore kanyũmba kau tũgũkombora nĩho tũrĩikaraga na nĩho tũkũrerera mwana witũ hau thĩinĩ na tũkũng'ang'ana tũrĩhage ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũceto family yaku aikonu wendaga gwaka handũ ta mũciĩ handũ hega handũ ũngĩceto family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we Waitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩngĩ kũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana tũgĩthiĩ tũgĩetha nyũmba ngĩiguĩre nda 2,000 na nĩ cigũ tũkĩona kũu nĩ goro tũkĩambata andũ etagwo Gabati Mĩthuri na kũu tũnyũmba nĩ kũrĩ twa ndoro twĩkombora kanyũmba kama na 5 kau nĩ twamekĩgi kũrĩha nginya mũtumia akĩheo mwana airwo mwana wa mbere etagwo Sami Muthoka nĩwe ndatuĩte baba mwĩna kũu Gabati rĩu twĩna kũu Gabati rĩu twatumia nĩ magĩtuonaga o ũrĩa tũrorũra tũragera thoko kũrĩa guothe tũragera hatirĩ andũ mataratuona toragia no maratwĩrorera ũrĩa tũrathiĩ mũtumia akwa nĩ akua nginya ikũnia ndaĩ nene tũkĩng'ang'ana na mũtumia wakwa tũkĩng'ang'ana kau nĩ kana ka mbere tũkĩng'ang'ana nginya gagĩkinya ga kerĩ twĩkora rĩu twĩna ciana 2 toko twĩna ciana 2 ngĩmwĩra na gũkũ to nĩ nyonaga gwĩ kũndũ gwĩtagwo home grown na ndĩna gĩbandĩ na ndĩ mũndũrũme ta arũme arĩa angĩ tangĩharĩrĩria tũkuo Monday ngaroka tondũ ndaiguĩte nĩ gũtakorwo no
Made ngĩthiĩ gate-inĩ soja akĩnjĩra kama hujasoma hapa huwezi pata kazi. Na nĩma tondũ niĩ ndikĩrĩ mũthomu rĩ, niĩ ngĩmwĩra siwezi pata kazi ni sawa. Ngiuga gũthiĩ na mbere na kũng'ang'ana gũtiga tondũ ndĩrona ndĩna nditi. Ũrĩa nĩ mwana no nona nĩ wa kerĩ arathiĩ kũgĩa wa kerĩ. Ngiuga nĩ ngũng'ang'ana na tondũ nĩ arauga maica ma gũkũ nĩ maritũ nĩ arenda gũcoka Nairobi, niĩ ndirenda acoke Nairobi. Tondũ Nairobi ona ngĩmwendaga ũguo harĩ we nĩ anyendire no he mwanake wamwendaga. Na mwanake ũcio twarĩ ngiraji nake. No mwanake ũcio twarĩ ngiraji nake. Tũgĩcoka o Naivasha. Ngĩmwĩra ndigũkua ngoro ĩ, o tũkĩrogotaga scrap no ndĩethaga wĩra. Rĩu haumĩrire mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake wĩ mwega nĩ kwega, mũtumia waku eyohora ĩ, mwana onokoe gũkorwo akinyĩtie mĩeri 3 rĩ, no mwĩtĩkĩrie ndĩmũhe wĩra, nĩ arĩ gĩbandĩ? Ngĩmwĩra nĩ arĩ gĩbandĩ. Ndĩmwethere wĩra kũrĩa gwĩ supervisor witũ. Ngĩmwĩra ĩ no mwethere, kairie niĩ nyonete. Mũtumia akiuga ndekũhota wĩra, ndekwenda wa mahũa. Nĩkĩ? Anga nĩ ndawa cia kwa mahũa, ndekũhota kũruta wĩra kwa mahũa. Ngĩmwĩra niĩ tondũ ndakĩamũrire mũrigo ũyũ kuoya wĩ wakwa rĩ, we nĩ ngũkũrera waikaraga nyũmba, niĩ ndĩthiaga kũhang'a na kĩrĩa ndona rĩ tũkarĩa. Rĩu nĩguo mũndũ ũngĩ akĩndũgamia akĩnjĩra unaweza kazi ya security? Ngĩmwĩra mimi hakuna kazi siwezi. Juu mimi maisha yenye ninapitia saa hii ni maisha ngumu. Akijira hapana, hata kabla nikuje kukuuliza nimewaangalia na nimeona life yenye mko nayo na maisha yenye mko nayo. Na hiyo maisha sio mzuri na watoto kwa baridi, saa zingine mmefungiwa kanyumba kenyu na mtoto kwa baridi. Hau na hau ule ngira mũtumia niĩ ngĩcoka hwainĩ tũkĩrĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũruta wĩra onokorwo nĩ wĩra wa security. Ona aya akiuga nĩ sawa tũkĩruta wĩra. Mathaa icio twĩna ciana 2. Niĩ ngĩruta wĩra na ngĩng'ang'ana na wĩra wa security. Wĩra ũyũ wa security ndarutaga ndarĩhagwo 6,000. 6,000 ngĩona handũ wa gũkĩruta wĩra bũrũri throughout nginya mũico wa mweri noguo ndĩona mbia. Ngiaria na supervisor ngĩmũria mnaweza niandikia ka advance hata kama ni ka 2,000. Supervisor akijira mtu anaenda kwa mkubwa, unaenda unajiongea huko ndani. Niĩ ngĩthiĩ ndiakuire ngoro, ngĩthingira mũnene, mimi mkubwa nilikuwa najiomba juu niko na shida sahi na niko na mtoto mdogo, kanaweza kuwa nikipewa ka advance ya 2,000. Mũnene ũcio akĩnjĩra hata usishinde ukijiomba, wewe wakati uliajiriwa hukusema kama uwekewe advance. Unaona wenzako wanakula wengine advance. Ngĩmwĩra ndio, lakini venye nilikuwa naona hii pesa ninaipima juu niko na familia bado. Akĩnyandĩkĩra ka advance. Ndaneagwo 2,000. Advance mũico wa mweri nganeyo 4,000. Rĩu 4,000 tondũ ndagĩũka na gakandi ka ATM we. Mũtumia nĩwe warutaga mbia. Tondũ hwainĩ niĩ nona gwakinya mathaa makinĩ niĩ ndathiĩ wĩra. Ngĩthiĩ kũmethera mbia. Nawe kwĩna tũ agent no athiĩ na ATM arute. Niĩ ngiuga reke mũtumia arutage, niĩ ngagĩthiaga wĩra. Na ngĩruta wĩra mĩaka 2 ũcio security. Tũgĩthama kanyũmba kau ngĩmwĩra rĩu to twĩ wĩra rĩ, nyũmba ĩno nĩ ya ndoro, thaa ingĩ ũrahinga ũgoka ũgakora shopping yaku gũtirĩ, nĩ ũgũcokire thutha. Tũgwetha nyũmba onokorwo nĩ ya 2,500. Icio mbeca ingĩ nĩ tũrĩthimaga. Nĩguo. Nawe gwethere wĩra onokorwo nĩ mũhũthũ wakwa mahũa ũgire ndũrenda. Nĩguo mũtumia we hau anjĩrire atĩrĩrĩ, kuna mtu anaitwa Miheso. Ngĩmũria kuna mtu anaitwa Miheso? Akĩnjĩra bibi yako akienda kwa Miheso atakosa kazi. To kũrĩa no megũgĩthambagio ngũkũ, oguo gũthĩnjagwo ngũkũ, aya nĩ gũthambia magĩpakaga. Rĩu hau na hau rĩrĩa akĩingĩria kwa Miheso ngĩona nĩ arathiĩ akĩgarũragĩra ti ta ũrĩa twakoragwo mbere-inĩ, to rĩu nĩ arakĩona mbia. Kũrĩa nĩ arona mbia nyingĩ, mbia ona nĩ anjokeirie ATM yakwa, we nĩ araruta ciake to marĩhagwo 12,000. Nĩ ndarĩhwo 6,000. Na 6,000 rĩ nĩ irengetwo advance 2,000, 4,000 njoke ndĩhe 2,500, 1,500 athiĩ ageke ũrĩa ekwenda nacio. No agũre irio, aige nyũmba. Rĩu nĩguo mũthenya ũmwe ndokire ngĩkora aikarĩte thĩ
ngimuria ndukihaga cai kijira gutire cai ta gutire kindu guku uratigite ndunatiga na mbia cia cukari ngimuria riu nie ngukiruta ku mbia na we niwe ubati gwibanga wina 1,500 nie 4,000 wathi waruta urihaga nyumba cingi ukagura ukagura irio okonto kuota twaciana ri mundu ni athia tauni kana na kukarangi toka rogota nguo 10 twaciana to ni ciana nini na tugikara na mutumia wakwa riu ngina ni anjokerie ATM yakwa yake nayo riu tondu ni arakiona tubia riu ni arona tubia ATM ino yake ri ndarenda kuhe pin ngina ATM na we no wamuhete ni atire kindu ndamuimite to ni ndamwendete na ngoro yakwa yothe niguo hau na hau ri twagia kana gaka gatatu ri niguo acokire akinjira nie no njoke Nairobi okay ngimuri uragicoka Nairobi gwika atia kinjira life ya guku ni munogetie no acoke Nairobi na mbia iria acokaniriri no athie ige wira na tuli maisha Nairobi ngimura nie ndingikihota gutiga wira uguo to wira ni kuhoya ndahoete na ngirwo kuria ni kuri sheria ukiingira wira wa security ukienda gutiga wira mundu ndatigaga uguo to mundu akuriplace na bathi yo yaku ri ndangioneka otha icio very true mundu reportigi wira tene ukauga mimi nitawacha kazi niguo kaheo ugeka kindu gitagwo probation ukaheo kiria mweri mugima uga serve notice yaku mweri mugima niguo gakirihwo no kaneo to service kanyamo kanini miaka iri urutite ndamwira uguo akinjira he we no ukirutire kugu nie no thie Nairobi anytime mwira ndukanagithie nie ni ngungangana we tugagithie to no twina ngina ciana niguo ino ame muthenya umwe ndaumirire rucini uguo wira ngimaka niki tonda ngirire nyumba ngirigwo ni gwakwa kana nyumba cenjanirie ugikora tuindo tuothe gutiri kindu ki nyumba ino ciana itigitwo kwa jirani mutumia ni athire indo ciakwa ni acinire ngina maratathi indo acina ciaki nie na ndarigirwo acina ciaki to hare ndaigaga mbasha ĩrĩa ndaikagia indo ciakwa ngina maratathi ma wĩra ciothe takataka nĩ acinire nĩ etire mũndũ wa gwa sekendi aya magũraga indo ici ngũrũ nĩ endia indo ciothe na athiĩ nĩ endia akuire ngoro mũtumia ũrĩa tũkombanĩtie nyũmba rĩ akĩnjĩra tondũ na wĩna mũkondoro ũmwe nĩ ngũkũhe wa ciana na mũrĩngĩti ũmwe to niĩ ona tũkuga nĩ gũthama mũrathama niĩ ona tũkuga nĩ mwaranĩirie ngĩra ndona ndĩrĩ ona uniform nyuma wĩra niĩ ndaingĩra thaa ici rũcinĩ nĩguo ngĩũria ciana mamu alienda wapi mamu alituambia usikawai mtafuta hivyo tu nĩkĩ weka nyingĩ rĩu niĩ ona ndarigirwo kĩrĩa ndekire ngĩcoka ngĩthiĩ kũrĩa ndutaga wĩra ngĩrwo nĩ maingĩrĩte sako na nĩ aroire mbia nao nĩ maramũcuku to ndanaingĩra wĩra nĩ ta arorire na sako no nginya ũkorwo na guarantors rĩu nĩ arũgamĩrĩirwo 70,000 na nĩ andũ arĩa marutaga nao wĩra to kũrĩa ũguo nĩ karũni gakoya ndũngĩheo rũni ũtarĩ na guarantors nĩguo rĩu makiuga hata wewe tulikuwa tunapanga tukuje kwako kwa hivyo kama amepotea wewe utatulipa Ngemuria mimi nikulipe naweza kukulipa aje na yeye ndiye ameenda na pesa mimi pesa yenyu na yeye na loan hakuna mahali mimi nahusika akiuga hapana huyo bibi hiyo loan alichukua mlikuwa mkanunua vitu kwa nyumba mzima mkafanya nini Gemera tutafanya hivi twende kwa ofisi yenu tugethii wa ofisi ngira munene wa watiriri hawa waine ndio walisimamia bibi yangu tuendeni wakabebe vitu zenye alinunua nitawaonyesha ni nini na nini najua hajakuja kazi twendeni mkabebe munene akiuga na niye gutoa lift na gari twathie twakinya ndamerire igieni mutoe vitu huko na munene ucio ngina nitire maithori aingira agikora gutirio naki aingirire agikora gutirio naki njiko na ndugaga na ngo riu na ngina thufuria ndire ndarurite mukebe no ehakaga rangi mukebe ucio nditinetie iguru niguo raruga naguo mukebe ucio niguo ndugaga naguo niguo ndarugira ciana ici na ucio niguo mutumia ni orire ngiuria munene wa watiriri wananiambia alinunua vitu na juni bibi yangu tunaishi naye hapa alinunua vitu ziko wapi na hiyo pesa ya loan
Hebu anzeni kuuliza baka hawa watoto mama yao alisema nini asikawa itafutwa. Hau neho mutumia ungi wanjiire thiri akijira huyo ni bibi yako kuna jamaa walikuwa na yeye huko na huyo jamaa nilikuwa naona wanaongea kila siku tukienda masaa ya lunch wanapitisha hata kuwira-ini tukienda tukitokea mimi nilikuwa naona tu wanaenda hata wakai kantini mahali tunakulia wanaenda wanakaa kando wanaanza kukulia huko kando na sisi unajua uwezi fuatilia mambo ya mtu ujui kama ni wao ama sio wao hauna hauwe ngikimenya toko ni aronire he mundu ngirigi wina kanyamu kaingi kungera na hau niho ndacokire ngirigwo atiriri mutumia uyu turite nake thina uguo ici ni ciana ni ndigira ciothe ithatu gaka kamwe getagwo Fita atigire ge kanini ndingithii wira ndingika atia niguo riu ngina ndathi wira-ini kuria ni ndatigire wira na ndatigia wira ona ngina mbia matiendehire mbia ciakwa cia service ningi ukagiwa ni to ndirerete maisha maya na no mo Ngai wona unjagurire maya maisha nama to ni maisha ta mau ni ndia ciragia Ngai kuma undute hau andutire kana njokerere maisha ta maya ringi ingiuga ngucoka straight ngiambĩrĩria kuonia ciana ciakwa gũkũra na plastic na ibati rĩu hĩndĩ ĩyo cigana atĩa kau kamwe nĩ kanini ona ndathi ngĩgakuaga tũtũngĩ tũnene Sami wakwa nowe mũkũrũ tondũ na thaa ici nĩ ndĩ na mĩaka 13 nĩ kanene Sami nĩ mũnene Sami wakwa nĩ class 4 andaingatĩirwo nĩ kwaga school fees class 4 can you imagine raundi ĩngĩ mamũingatĩte nĩ ũndũ wa ciringi 52 gwĩka kĩgeranio ndekire kĩgeranio thaa ici ĩno nĩ Januari ndĩ nake nyũmba aya angĩ matirĩ uniform nĩ ndarũkangu rĩu ona ndona aibu mũno rĩu nĩguo ndonire mũtumia ũyũ rĩ andikũmwetha rĩngĩ kũriginyana na ciana ici ciakwa ngĩethaga wĩra ngĩethaga handũ na to ndaumĩte njera ndĩ na gakothi kanini rĩ nĩ ndoĩ kũhaka rangi gũtukania rangi nĩ njũĩ nĩ njũĩ kũruga kĩndũ ta donathi mandathi nĩ njũĩ kũruga ngĩũka ngĩra twana tũtũ twakwa atĩrĩrĩ inyuĩ ndamũtiga haha mũtikanaume na ngĩra landlord ona ya nyina ngĩkanamagĩra Sami wakwa akĩnjĩra baba ile maisha tumepitia na wewe mimi sioni kama tunakuwa na mama juu mimi hata nikiweza kutana can you imagine mwana waku agĩkwĩra ngĩcemani na nyina ona ndangĩona tarĩ nyina oĩ nĩ niĩ ithe na nĩ niĩ nyina nĩwe maũndũ mothe na Ngai ũrĩa tũramuoyo acio no akoragwo atambũrĩte nĩguo rĩu hau na hau nĩ ndoire ikinya ngĩambĩrĩria kũrogota scrap rĩu ciana ciakwa hatirĩ thaa icio na ngĩoya ikũnia auge nĩ umagara ũguo nĩoĩ gũtabautisha mũcumarĩ kilo ĩmwe nĩ ciringi 30 ya mĩcumarĩ tũtũ heavy tũcuma tũritũ mabati nĩ ciringi 30 kilo ĩmwe mwana ũcio na nĩ ngoraga rĩngĩ niĩ nĩ tũthire raundi nĩ okire na arugĩra twana tũtũ tũnini nĩ ahũra raundi nĩ agũra mũtu na ũcio wĩna mĩaka 15 ũcio rĩu ũrathiĩ 15 ũcio rĩu rĩ iyo nĩguo Sami aramakirie mũno nĩkĩ akĩnjĩra baba juu umeishi hivyo tangu mamu aende mamu tutakuja kumuona lini ngĩmwĩra mimi sijui mama yako kwenye aliendanga unajua na ndũrĩ wamũigua we na ndiĩ ndamũigua mnajua ona ndũmwethaga ndigĩrĩ ona gwĩtĩra ona ũramwetha wake na ciana ici no ũrĩa cingire rĩu gaka kanini rĩ niĩ nĩ ngona thĩna wa mũtwe mũtwe nĩkĩ weka mũtwe nĩ ndagũthĩtwo nĩ ngari ndĩ Nairobi ngwĩcinĩra ona haha ĩyo nĩ accident ĩyo nĩ accident ta mizuta hazumu wega ĩyo nĩ accident nĩ ngwendete gũkũria nĩkĩ wekire hau ĩyo nĩ accident nĩ njikaraga ngagio nĩ mũtwe ta rĩu ona Ndithemba rĩ Ndithemba mũtwe nĩ wangiĩte mũno ngĩtũmwo mbica ndathiĩ thibitarĩ rĩ ngĩtũmwo mbica no thibitarĩ ĩyo ndathiĩte private tondũ ndirarĩ na SHA SHA nĩ hĩndĩ ndĩreregistire SHA na ndĩrekĩra ciana ciakwa na nĩ hoyaga Ngai mũno tondũ ciana ici rĩ itinyitanyitagwo nĩ mĩrimũ ũguo nĩ Ngai ma na niĩ njugaga atĩrĩrĩ tondũ ndiateithĩkire no ngateithĩka
na niĩ tondũ ndĩmwĩhoka nĩ ndĩhokete Ngai mũno ona thaa ici ũranyona haha kũrĩa guothe ngũthiĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya ndĩna ciana thutha ndũĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo ena ciana na athiĩ athũkũme onakorwo nĩ ta 1,000 kana 1,500 no gwake arĩingĩra thaa 4 athiĩ anyue njohi aikare na ahiki na kũu tondũ niĩ kwaca ũhoro wa mũhiki kana mũtumia gũcoka gwakwa ndingĩenda wambe ũrere ciana niĩ reke ciana ciakwa ikũre ona ciakũra ndikanetha mũtumia tondũ wa rĩrĩ ũgũikara ũguo ndĩragĩetha wake angĩkorwo ũcio ndacagũrirwo nĩ Ngai ndauma nake street harĩa thĩ Ngai andathima ndoka ndona wĩra niĩ njugaga onakorwo ndionete tũmathomo tafadhali Lucy Njoki mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte hau mũciri nĩ ũranjĩrorera na nĩ ũranyona nĩ ũririkanaga nĩ watigĩte ciana Lucy Njoki niĩ nĩ ndĩyũragia kĩũria niĩ he mũthenya ndoete mũkwa na ngathiĩ ngagũra ndawa ya mũnanda ngagũra ndawa ya mũnanda he ciana ikue na ngue nĩ mathĩna tondũ wa rĩrĩ he handũ hakinyaga hagakinya mũico nĩ wokĩra rũcinĩ wokĩra wĩna thayũ wa ngoro no wauma mũrango ũguo ũgĩcoka wakinya ngĩti-inĩ maithori maragũtũnga nĩguo tondũ ndũrĩ kĩndũ ndũrĩ kĩ ithuĩ tũrĩaga Ngai thaa ici thaa ici tũrĩaga Ngai na kwĩhoka Ngai tondũ ta thaa ici nĩ ndĩramenya niĩ ona mwana wakwa thaa ici arĩ nĩ araingatirwo thukuru na araingatwo nĩ ũndũ wa 4,000 na cukuru ĩno nĩ ya thirikari na gwagĩtuĩkĩte thukuru cia thirikari itirĩhagwo no ũyũ rĩ 4,000 mwarimũ nĩ aranyingatĩire gaka kanini bita ona nĩ mwarimũ ũcio class teacher ũcio nĩwe ũraugire gaka tondũ kena tharĩrĩ reke ikarage gũkũ nĩguo ithe ahotage gwetha nake Jose nĩ ndĩ arathiaga tu ndanamĩthiĩ ũũ nake araingĩraga aranjoinigi class 4 tondũ wĩna ciana 3 ndĩna 3 ndĩna imwana 3 na njikara na ciana ciakwa 3 nĩwona rĩu wĩ ũsurvivaga na kũrogota scrap nake niĩ thaa ici ndasurvive na kũrogota scrap hingo ndaigĩte kawĩra ga kũruga mandathi andũ maranjiguĩra wĩiru marauga mwanake ũna nĩ cungurira rĩ aramũrugĩra na gĩko kĩu na mũgacoka kũrĩo mandathi mau niĩ ngiuga onokorwo ndĩracoka kũrĩa ndambĩrĩria rĩa mbere ngĩtũmĩrwo kanjũ atĩ ndĩna gĩko mũno ngĩmera mimi sina uchafu mimi napika mandazi mnaona napikia kwa mesa na kanda unga naweka mafuta napikia mandazi na ninapaka kwa hizi duka zote zenye nazungushanga hiyo mandazi kuna mandazi ishaidhuru mtu saa hii tuende kwa chief acio makĩamba makĩigua guoya magĩthiĩ nĩ ngĩng'ang'ana na wĩra ngĩng'ang'ana na kawĩra gagĩtherema rĩrĩ gakũrakũra rĩ nĩguo kire Herothi ndagĩtarĩ ũroraga usafi na tondũ ndikĩrĩ na nyũmba atĩ ya gũkĩhingũra njige wĩra atĩ nĩ ngũkĩiga kawĩra handũ hatheru ũronekana rĩ niĩ o harĩa niĩ njikaraga hau nja nĩho thondekete na tũmenye ũrĩa ũguo hau nĩho ndugagĩra ndagĩtarĩ ũcio Herothi okire agĩkĩra gambuti agĩkinyanga mũtu na magũrũ agĩitania kanyumba kau tono katũmĩte kũnyita ũguo na mũnyore makĩmomora makĩnjĩra hapa labda ukipikia chakula yenye unakula sikupikia watu vitu chafu ngĩmera ni sawa kama mmeona mimi napikanga uchafu mimi napika hivyo kusaidia hii familia yangu hau nĩho Herothi ndamenyaga maica makwa na life yakwa ũrĩa ĩrathiĩ na mbere hau nĩho Herothi acokire akĩingĩra gwakwa akĩrora akĩkora nginya ciana ũrĩa cikarĩte kangĩ nĩ indo karathambia ũyũ ũngĩ nĩ tũkua arahũra Herothi ucio akiuma kijira kenye utafanya kesho uende kwa kanjo na akinyandĩkĩra tũmarũa uende upatiwe kitu inaitwa medical na utafute nyumba mbele safi ya kupikia na tukiuma geti tone jetiri namba yako ya thimũ tukiuma hau geti ni akijira nitanunulia hiyo watoto chakula ngimwona sasa utawanunulia chakula aje umeshaharibu kazi yangu yenye ilikuwa inawapikia akijira hapana ni malalamishi yenye nimepata na watu ugo ngina wale twina protein no maradea ciana ciakwa gũcithũra nĩ ta ciana cia nyamũ ndũngĩona maica marĩa niĩ ndĩragerera rĩ nĩ maica maritũ no niĩ ndĩhoyaga Ngai mũno tondũ ciana ciakwa no irathoma na no ndĩrathiĩ na mbere na no ndĩrang'ang'ana
ta thaa ici ndeciragia ũrĩa ingĩhota kuona kanyũmba njokanĩrĩrie mbia na skrebu ici nyone kanyũmba njokie wĩra wakwa wa kwendagia mandathi na donuts na ndĩna ma Ngai nĩ ekũndeithia tondũ maica maya ndĩragerera thaa ici nĩ maritũ. Icio nĩ ciana, niĩ nĩ niĩ ũcio, ndirĩ mbere kana thutha. Mũtumia ũyũ wakwa maũndũ marĩa anjĩkĩte rĩ, nĩ ngereire maingĩ maritũ. Ta thaa ici ona ingĩona wĩra ndingĩhota gũthiĩ. Ndĩretigĩra ciana ici. Mũtumia ona no oke angĩkorwo no anjĩke kĩũndũ ta kĩu, ũcio nĩ ũnyamũ ũgĩkĩra mũndũ ũnyamũ ta ũcio. Ũngĩhota atĩa? Ndũngĩhota gũcokia meciria thutha ũririkane harĩa tumĩte nawe. Ona angĩkua ikũnia rĩu onawe no wakuaga ikũnia rĩu. How comes ũngĩona mũndũ wĩna kanyamũ ngarũrũke? Mbia nĩ ngoma. No athiĩ mũndũ ũcio amwĩke kĩũndũ kĩũru na kũu, kana one ũngĩ mũthaka kũrĩ ye. Egwĩciria ũgacoka kũ? O kũrĩ we. O kũrĩ niĩ. No niĩ nĩ njĩraga Ngai ũũ, ici ciana ciakwa tondũ nĩ irakũra na nĩ irathoma niĩ ndiathomire, ũmateithie mathome nginya magakinya harĩa megũkinyĩra. Nĩ njũĩ nĩ makanyita mũtwe ciana icio. Na mũtumia ndamwethete nĩ thiĩte nginya Mombatha, ngacoka kwao Mũrang'a, ngathiĩ Limuru, gũtirĩ kũndũ njiguaga Lucy Njoki. Gũtirĩ kũndũ njiguaga Lucy Njoki, rĩtwa Lucy Njoki, rĩtwa Lucy Njoki. Thaa icio na ciana ciake to nginya birth certificate ndoete marĩ anini tondũ ndiagiagwo nĩ birth. Thaa ici birth icio nĩguo maingĩre thukuru nĩ irangire mũno. Nĩ irangire mũno. Tondũ menya arĩa cukuru, mwana nĩ woyagĩrwo no nginya ũkorwo na photocopy ya birth certificate. Icio nĩ acinire, agĩcina maratathi makwa. Nginya tũbia tũrĩa ndarengagwo tuokũrũ kĩrĩo kandi ĩyo ya kũu nĩ acinire. Rĩu nĩguo ndĩreciragia Ngai angĩnyitĩrĩra ũguo, Ngai andathime, thiĩ nyone wĩra handũ, na no ndute wĩra. Na ciana ici ndere, no ndĩna ma nĩ megũthoma. Tondũ o skrebu ici angĩkorwo nĩcio marĩaga na nĩcio manyuaga na nĩcio irĩ haha nyũmba, ndĩcua nĩ ngwĩcokanĩrĩria. Nĩguo. Tondũ aingatĩirwo mwana kĩrathi nĩ ũndũ wa ciringi 4,000. He raundi ĩyo ĩngĩ mamũingatire kĩgeranio ndekire nĩ ũndũ wa ciringi 50. 5. Ciringi 50 nicio ciatũmire mwana wakwa aingatwo cukuru. Last year ndekire kĩgeranio gĩkĩ ndaneka. Ona ta thaa ici ũguo ndĩ haha, ndirĩ na wasiwasi, nĩ ndĩramenya nĩ nderete njamba. Niĩ mwanake wakwa nĩ athiĩ na ndahutagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ngũnia-inĩ, akaingĩra ngũnia-inĩ ũguo. Na nĩkĩo ona ngĩra atumia mũno mũno, okorwo nĩ ũcurĩtie ikũnia na okorwo nĩ rekĩrwo takataka, rĩrĩa ciaga tugage nĩ ciaga, no ikũnia-inĩ rĩrĩa nĩ ũgũthiĩ ũkore irio, rĩngĩ gwakwo mũndũ nĩ aragwake irio nĩ marahũnire na matirĩa cia mũrara, no me maitagĩrĩra ha? Maitagĩra harĩa ngũnia-inĩ ĩrĩa. Ikũnia rĩrĩa rĩ, niĩ njĩra atumia matige gũikia pampers thĩiniĩ. Tondũ ikũnia rĩu rĩ, mwana wakwa ona nĩoĩ, ona niĩ nĩ njũĩ na ndĩmeraga mũtikanaconokere mũndũ na mũtikanetigĩre mũndũ. Wakora hena irio rĩa, tondũ nĩcio niĩ ndĩrerete nacio na nĩcio imakinyĩtie au imakinyĩtie. Na niĩ mwana wakwa ndarĩagio nĩ mũrimũ. Atĩ nĩ kũrĩa atĩ arĩa kĩ kana kĩ. Thiaga rĩngĩ makũnia-inĩ rĩngĩ twĩ raundi ũguo nao, rĩngĩ ũgakora nĩ twagwĩra mũndũ ũrathĩnjĩte gakũkũ, hena magũrũ, hena mĩtwe ya ngũkũ, hena mara, hena kĩ. Niĩ icio ndoka ndathondeka na ngũre mũtukiro rĩ, na tũthũkũma twa 10 ndinangie ndukanie rĩ, twakĩrĩa nyama mũthenya ũcio, no ngiuga tũtinarĩa ngũkũ. No nĩ ndĩhokaga Ngai mũno, nĩ hoyaga Ngai mũno rĩrĩa agoka kũnduta ũkombo-inĩ ũcio, tondũ nĩ ndaumĩte na to hatikĩrĩ hangĩ ndeithĩkaga. Niĩ nĩ hoyaga Ngai wakwa mũno na ngamũkaĩra. Ta thaa ici nĩ ndageragia gũcaria wĩra na ndemenya nĩ ũkuoneka. Harĩa wĩra ũcio kuonekera ũguo nĩho ngwĩcokanĩrĩria njige wĩra ũyũ wa mandathi. To nyũmba nĩ ndinjũrĩtie, nyũmba nĩ 2,500 nyũmba ya wĩra. Na nyũmba ĩyo ya wĩra rĩ, ndingĩkorwo ndĩrarĩha nyũmba igĩrĩ. Kũrĩa njikaraga nĩ gũthama ngũthama ĩyo ya wĩra, tondũ mwena wa mbere nĩ wĩra na thutha tũgakoma ngakĩrĩhaga 2,200 na 500 handũ handĩhaga ĩrĩa 2,000 na ĩno 2,500. Iria cia nyũmba ĩrĩa rĩ ngaciga, icio nĩcio kũrĩha cukuru.
niguo uguo ni wibangite wega no geka mathabu maku wega ma uria urenda ma uria ndirenda na kiria kingĩndeithia we ndaigua riu ciana citigire ku ciena ku urekara ciana ni ciahura raundi kau kamwe gwatigite toro kau kamwe kanini ri kau thaici kena mĩaka 8 Jose na mĩaka 10 uguo ciana ciaku nĩ nene kamwe tu noko kani kare kagia no kau kani kaigana ũũ kau kena mĩaka 8 na ndĩtigagĩra nĩkĩo itenda kuma akuĩ nao tona ningĩ no thi njari wĩra kũraihu no ndĩtigagĩra nyina no kena akuĩ ciana ici na nĩguo ndĩte nacio thĩna mwana wakwa akinyĩte handũ atĩ no hinge maitho ũguo hingũri maitho ũguo ndĩmahe thumu na ndĩyũrage na ndiganĩrwo no handũ hakinyire hingĩte maitho ũguo ngĩkaĩra Ngai wakwa na ngĩra Ngai andute meciria mau ma ngoma na Ngai akĩnduta meciria na gwakĩendia hithire ciana ciakwa ndacirire rũcinĩ rũrũ gwake ũguo tũkĩrio nĩ Ngai tondũ tũtingĩrĩ muoyo na nginya ndawa ĩrĩa ndagũrĩte ya mũnanda kila kĩndũ ndamaigĩire ũngĩmonia na toka mwana kau nĩ gathomu na niĩ ndirĩ mũthomu rĩ ũgwĩtwo Sami ũyũ ũrathiĩ class 4 rĩ anjĩrire baba hii ni dawa ya mũnanda ulikuwa umenunua na hakuna una ng'ombe una nini ngĩmwĩra hapana hii nilikuwa nataka tujitoe nayo uhai kumania na mũthenya ũcio mwana wakwa ndendaga kuona nĩtũrararĩra ndendaga kũigua ona hanini ndendaga nĩagũthiĩ kũrogota no ngina we pole sana pole no ngina nĩ maugereire na no mũtuaga atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ hatirĩ handũ wa designĩtwo atĩ ũkerwo atĩ ũgoka ũthiĩte maica perfect gũtirĩ na nĩ kũng'ang'ana na kwĩhoka Ngai mũno ona niĩ rĩu ũguo ũranyona haha nĩ ithuĩ to kũng'ang'ana ndĩrang'ang'ana na ngehoka Ngai no kehoka Ngai tondũ rĩngĩ no njũke gũkũ thiĩ njĩkĩre video ĩno rĩngĩ ũkore nĩ aga gwĩka atĩa kuonwo ũguo no kũgeria na kwĩhoka Ngai ũguo maũndũ macio mothe wĩkaga rĩ wehoka Ngai ũguo ũranjĩra nĩ ũhoyaga Ngai mũno rĩ nĩhoyaga Ngai wakwa Ngai nĩ ehokekaga na agokaga kũruta handũ ta hau na reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wokire gũkũ thĩ ĩno ena kĩndũ gũtirĩ ithuothe twokire tũtarĩ no na tukiuma tũkauma tũtarĩ Ngai nowe ũtũiguagĩra tha akona atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ anjĩhoka mũno na ena ciana cimwĩhokete reke tu ndĩmwambarario ũguo Ngai agakorwo na ritho rĩa tha ũgakora atĩ mũtũrĩre waku nĩ wacenjia rĩu maũndũ maya ũraria tha ici rĩ ũkamaragia ta history niĩ ndatũraga ciana ciakwa ciatũra na tondũ Ngai ekuona nĩonaga na nĩiguaga mahoya maitũ kana ũmũhoyaga wanĩrĩire kana ũhoyaga na ngoro bata nĩ kũmwĩhoka nĩ njũĩ Ngai nĩ akũiguaga na no ngũhoere mũno Ngai mũthenya ũmwe twagakũgarũra mũtũrĩre waku we na ciana ciaku no ũguo ũthiĩte na mbere gũikara na ciana ciaku ũguo uga atĩ nĩ ũrerete njamba rĩ ũrerete njamba ũkarera atongoria ũkarera thamaki na andũ anene mũno ndũkanecirie kũmaruta muoyo o mũndũ nĩ arĩ muoyo wake tikuga atĩ tondũ we nĩ ũracaba mwana waku nĩ agacaba o mũndũ ena mũtũrĩre wa reke ciana icio ciĩtũrĩre na ithuĩ ona endwa tũrire ũtarĩ na aciari ona cio reke citũre ndũkanakinye handũ ona ũngĩgakinya handũ ta hau ũigua ũguo kaba ũmarekererie meke atĩa mathiĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai twĩragwo atĩrĩrĩ wĩra waku nĩ gũciara Ngai nĩwe watũmire ũgĩe mwana kana he mũndũ ũngĩgĩa mwana Ngai atekĩte Ngai agatũma ũgĩe mwana agũtua mũrori wa mwana ũrĩkũ no we nĩwe mwene ũguo na aciari arĩa maugaga nĩ makũraga mwana we ũroraga kĩũmbe kĩa Ngai tondũ Ngai nĩwe wĩkĩte atĩa no ũtũmĩte mwana ũcio ũke gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa kaba gũtigana nake eke atĩa akũre rĩu ũndũ ũrĩa ngwenda wĩke nĩ atĩrĩrĩ niĩ no nyende andũ aya magũcapoti mũndũ ũngĩkorwo hihi wĩna wĩra mũndũ ũngĩkorwo ona mũndũ ũngĩhota kũigĩra kawĩra ta kau no ndĩkarute kana mũndũ ũngĩhota gũthomithĩria ciana ona mũno rĩ ingĩona mũndũ wa kũndĩhĩra ciana cukuru rĩ no njokie ngatho mũno tondũ ta thaa ici rĩ ciana ci nyũmba nĩguo ona ũmũthĩ nĩ Saturday rũciũ nĩ Sunday Jumatatũ kũroka ngĩti-inĩ ndũngĩingĩra mwana athiaga acokiretio wewe babako anakuleta shule na bado anazunguka na gunia ana inspect utasoma aje atatoa wapi hizo pesa no ni ndemera atigane Ngai onake ndangĩrĩ hau ndangĩrĩ mwarimu very true nĩ Ngai mũteithĩtie nĩma ndimahithaga niĩ na mwarimu ndamwĩrire o mwarimu we nĩ ũĩ wathomithirio nake nginya ũgĩkinya hau ũkinyĩte we nĩ ũĩ wathomithirio nake nginya ũkĩgĩa mathomo mau ũgĩtuĩka we wĩ mwarimu
ni wanyingatira ciana umuthi thie ngatinde na ciana nguhota guthi gwetha atia to ringi ni njitagirwo twira twa mijengo no waritoha muno to he andu mutu kinyaga ukandehera thina afu ni ngona risasi ngia muno ni gwiciria ingiciria muno ni ngiagwo ni risasi muno ni ne kuhoya mundu wothe ungikoya na kawira tondu ona wira wa gutukania rangi ni njui guthondeka tuthaburia uguo njua kari njiko yo ni kwathi ndaumite nayo kuria njera mundu no akururire thimu gwitire mundu no ahurire thimu njetere mahe namba ya thimu ni 0727 12 65 99 chokera ringi 0727 12 65 99 barito ugire witwa wate marito kurehe Joseph Wambua ria gatatu Kimeu iyo niyo nabo irio nginyita Joseph nayo ngiko wina wira handu mwitire ngiko wina njira yothe ungihota kumusupport nayo no musupport turikiria hau muthenya wa umuthi na njuge lewa mwe aro muririkana inyothe muragerera maundu maritu lewa mwe aro muhuthiria tondu Ngai ni ahuthagia maria maritu na twendete tumwihoke wega ni kumwihoka ukamutigakira macio mangi nitumwendete muno thi na mbere ku subscribe asanteni sana thank you amen. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni yarami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria ramini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ni ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucie wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria broti ici ciina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana yes karibuni sana uko ni kwega muno director nikio wona tukiambiriria tugithekaga uguo ni ndamunyita ogani muthenya wa umuthi marito makwa njitagwo Simon K kama kawaida haha ndugamite Courtesy of Tayari Lands and Housing na njui mwagithoma haha ni murona uguo na uyu ni mwaka mweru na maundu meru
riu mwaka uyu ndigwiciria ona ni kuri kwagia mwaka ungi ta uyu Mr. Kamori na director tondu riu kuringana na uria mwandehe ni ndona guku riu guku maundu ni magira makiria twi guku na ndikumwira kuria turireke director ni agutwira kana ni magwete gweta twi mwana wa Joska Joska ni kuria tutangathaga broti kuna ni ciathira andu makambagia gukwira saimo cirari oho twi mwena wa Joska na Joska tirita ria mbere kwendia broti ni twendetie maita maiganona na handu haha ni handu hega muno makiria twanendia broti haha na ni ngukwira director ni ukumira kiria haha wanjiri hena the Greater Northern Corridor ya goko ni bypass barabara ile ranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road no haha uguo no yekirwo rami director ni uguo Joska ni ndagika igire uguo ri twi kundu guku na ni kundu kwega muno mureke tugeithio ni director na Kamori no gutwambirira tucoke ru tumutaririe maundu macio mangi mothe Kamori karibu sana asante sana Simon K TV na niĩ nyambe njoe kamweke gaka ndĩmageithie niguo mwaka mweru tutionanĩte ndamenya tutionanĩte niguo ũndũ mũgũnda twarĩ tũcuti ũrendirie wothe koguo ndĩmageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndĩmere tũrĩ akenu mũno nĩ mĩaka ĩyo yothe tũrutĩte wĩra nayo ithuĩ we do appreciate tukimere makorwo me karibu mwaka wa 2026 director nĩ egũtũhe thimu ya mwaka ũyũ ũrĩa ũrarĩ wa magetha naguo nĩ egũtwĩra ũrĩa waikara no ũndũ ũngenetie Saimo nĩ ũguo tũrambĩrĩirie mwaka na kĩrathimo kĩa Ngai na no wega kũgweta haha atĩ rĩu to broti to 50 by 100 nĩ nginya mũgũnda rĩu nĩ kinya acreage koguo tucokerie Ngai ngatho ona nĩ andũ acio ũragweteire na mĩhehu na ũrakĩendia mũgũnda ũcio esa block ũrĩa tũrendaga gũtinangia nĩguo no ũguo ti kuga no tũgũthiĩ na mbere na gũtinangia no nĩ tũkeneire Ngai nĩ gũtũkinyũkithia ikinya rĩu mwaka mwerũ nĩ tũrĩkoragwo na ĩka ĩmwe ĩka igĩrĩ a block of 5 acres mũndũ wothe wĩna interest agatũ engage rĩu tũgakũrora tũgagwethera kĩrĩa ũrenda koguo ndĩmere tũrĩ akenu mũno Saimo ithuĩ nĩ twahĩtũkire kĩgeranio gĩa time maũndũ ma title deed tũkaigua tayari thimũ yũkĩte title yakwa nĩ cereirwo na rĩrĩa gũthiaga gũkagĩa candidate hĩndĩ ya ma Christmas arĩa nĩ mahingaga mawĩra tene we do communicate na tũkaruta title on time koguo ndĩmere maikare hau mũthĩ twĩ mwena wa Joska director nĩ egũtũtake through na tũrĩ akenu mũno kabisa asante sana Mr. Kamori director aya andũ aku riu ndaigua Kamori iga riu nginya mĩgũnda ndaiguĩte nginya nyũmba nginya nyũmba Kamori wewe korwo ndwakĩte housing aspect na riu nginya nĩ njwĩra-inĩ nĩ kwagĩrĩra mũno nĩguo riu mwaka ũyũ Saimo ri tũgũgĩkenera Ngai nũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matanona mwaka ũyũ mũno Ngai aratũhe kĩheo kĩa muoyo ũrĩkũ rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩ haria ũtaigithĩtie mĩaka ĩyo tũkoretwo twĩ haha ũũ nĩguo mwaka witũ ucio ũngĩ Kamori araigĩte nĩ kwa mahanda na rĩu akĩhanda rĩ ti mũgũnda ũkĩharagĩrĩria wagetha rĩ ũharagĩrĩria mũgũnda ũgeka atĩa ũkahanda rĩu ningĩ nĩ tũhande tuone gĩa kũgetha koguo tũkera Ngai atũtongorie mwaka ũyũ nĩ tũrorete nowe ũtugi witũ na nĩ tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ nĩ tũgũthiĩ tũtwaranĩte wega rĩu Saimo rĩ gũkũ nĩ Joska andũ makoretwo makĩũria Joska nĩ mwaimire ndobo-inĩ na nĩguo mwatũnete indo njega
na riu kundu guku Simon gukurite muno nona ta riu harari kiwanja kinene muno gitarari kindu ndona riu guothe riu ni gwake area no yothe riu ni njake ndona center riu ona kwina flat koguo andu aya matinda makiuga ndirenda flat riu ndona kundu gwaka flat no ne rento income riu Simon kundu guku turiri ni itura ria Joska handu hetagwo Ndovo-ini ukuoya ngari yaku umite Nairobi uke nayo ikuige nginya Joska town center kuma hau ingire umite na Nairobi uingire guoko gwaku kwario uke ni kindu kilomita around 6-7 kilometers na farakaragu no ona riu ni gathondeketwo wega gatigarite tu orami na taru ni ndaiguite na mohuhu no ni ndeto itage confirmite ni ati ni gaikitio budget ini tugakihoya Ngai gekirwo budget ini na ni magari gakwo karike koguo tukaiga atiriri Simon kundu guku no ona maundu maria makurite kundu guku tukiambia guku Simon aria magurire mbere twamendeirie 395 riu ni ukuigua kamoria kuga atia na ni kahinda kaigana atia ai haria akwariri hindi iyo It's like 2 years ago. 2 years ago. Riu takinjira Simon tondu kuringana na uguo ona maundu mau miaka iri haha tugakorwo tukiuga atia anyita koguo turera andu ukai muigithie riu kundu guku bara no ona uri hana thitima ni weria aikari no ramona guku mai ni wa mawete bohoro kundu guku thukuru wi haria thukuru munene muno wa secondary wa primary shopping center ni ya Ndovo-ini guthie Joska ni ndagika cigana ona gukinya Joska Nairobi ni ritho na irio ni ngwiraga Simon bara eno riria riri iria koguo ithia center haha ikapatirira irema iria kaimirira ru Kenya Hills ukagwa Mombasa Road nona riu area taru ukori urenda guthia athi river Kitengera urigeraga ko urigeraga eno tondu ona ni nguhe muno makiria koguo tukera andu aitu ukai muigithie kundu guku Simon turendigia 395 kamori riu ni ekuga koguo mundu wina gake tha ici uria wagurite hindi iyo endie already is double already riu ni almost double almost double by the time ndona andu macuritie mabao na ona makendia atia 750 yes na hindi yo kwanza ge thiini ti hata haha turi ni kilomita cigana hau maiga ni kilomita ici kuma hau bara-ini yo ino na ithuĩ tutikinyite mita 500 kuma haria bara-ini riu Simon tugaiga atiriri andu ni moke maigithie na taru he angi maratwiraga taru haria wanyendeire ndirenda handu ndiroka setu na ndiraruta wira Nairobi atasema nini niguo koguo tumere me karibu muno na moke maigithie nigetha mwaka uyu twambanie mundu utari wako mwaka uyu na no igwe riu kamori araiga tom broti riu aende gwakirwo kamoria ri make sure ena mucie wende nyumba ati araiga mweri ungi ugukinya wa kana wa kaige nyumba ni egukwa akikunengera githi mauti mo maendeleo nimo maendeleo ya ndio maendeleo ni tukamera me karibu muno na Ngai amarathima magioka kuigithia Simon thengio muno thengio director ni guturehe guku ngwicire ni tuurira kuria matumu tuhurukangite ndaga kuoneka ni tuikaraga muno tondu ti hindi andu mambia kuga Joska na he mugunda twendirie na haha ukindigira mbara Joska imeisha Joska no riu gukorwo ati mwaka mweru ni twambirie na project cia Joska na ithe to tukigire ni Ngai uguo andu aya me karibu sana na kuma Nairobi tumere nginya haha ri ona no ni itha aca ndungeni na itha itha ni inene etiguo na barabara ino ona ndiu niki kigira bata ni mwakigwa ino ni bypass ya connect Kagundo Road na Mombasa Road uguo ni handu hega muno ni kuri ndu twendeirie broti gukurita ria mbere na ringi aria mangikiona ni njui ni makurigita ni kundu kwega muno kamori yes riu ndaigua director akiuga bei ukwenda atia guku riu guku nakuo Simon
tumere ogwa tariria ni Joska Ndovo-ini shopping center ni weno niguo na andu Simon moi muno mwena wa Joska uguo na waiga Ndovo-ini ni amenya niguo guku ni Joska phase 5 niguo twahurite 1 2 3 na 4 na othe tukimahe title niguo tutinitie 50 by 100 na ithuĩ kama kawaida twendagia mugunda title inclusive niguo uria ukugura cash offer ya mwaka mweru niguo 650 wendi uguo niki na haria ciringi 750 600 ni andu aitu ni andu aitu Simon ni andu aitu Simon ndo matu promotire asa ona niwe ugite maro ni bei ya mwaka mweru ni agukionera ha niguo kiria cigwika ri ni offer ya mwaka mweru aria meguka tene niguo tuge aria 10 mekugura mbere 650 for cash buyer wa installment ni 700 Kia na title deed niguo ndo ni mamarira na njira na haha Simon ni ugure uroke guita material uroke gwaka uikare ta neighbor uyu uikare toyu uikare toyu ciana ona ni cia kiuma thukuru koguo haha ni handu ready to set ne thukuru munene mwega muno ni academy munene muno koguo ndimere wona video no Simon mwaka uyu tutiririaga delay niguo ona utahingitie mbeca tuhurire namba itu ya thimu 0715 999909 kana okorwo wiri utucerere kuria office kuria Thika kuria gwitagwo Gatitu Mco Plaza building 3rd floor room 302 niguo hura thimu oria wikarite twaranirie na ndina mani ukwigwatira kindu guku Joska yes 0715999909 mundu wa installment ari hena mieri 6 niguo akuhurira thimu ni mukwaria tukwaria wira ngiri atakwa yes ni na ndio niku by the way guku ni muheaga andu aya kiria mu no ngira tukamara ni discount kana nguga atia wa mbere bei consideration chega kuheo mieri 6 tondu kuinginya na makiheana mieri 3 na migunda gukorwo handu he ucio ni undu umwe hitukitie few thini wa kambuni ya Taya nikio muonaga ni tukoretwo twi hamwe miaka yo yothe na tukehokeka muno nduri waigua scandal kana drama kana ki Ngai ni atuteithĩtie ni undu wa undu ucio so mwe karibu sana hura inamba yo ya thimu 0715 999909 mwaranirie na Kamori nigetha wigwatire yaku ni muigwa ni hakuhi na bypass ni hakuhi na barabara yo irekirwo rami haha leo na haria kama kisi no gwandu mari naguo magure broti uguo mwihike ni hinya muno ni ndikuona tari na maundu mangi maingi no kumera magie na mwaka mweru wa kirathimo na Ngai amahe mbeca director ndio uri kumera tukihinga kumendithĩria mwaka mweru mwega wina irathimo moke maigithie na Ngai amarathime muno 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 amen yes asante sana tunawapenda mugene ihinda riega thank you